Itua rĩa igoti rĩa ciama cia kĩũteti atĩ kĩama gĩa PNU gĩtikaninwo nĩ rĩthiĩte na mbere kwamũkĩrwo na gĩkeno nĩ atongoria a kĩama kĩu. Gavana wa Meru Peter Munya ũrĩa ũratanywo gũtuĩka mũtongoria wa PNU oigĩte atĩ mũcemanio wa ajumbe a kĩama kĩu no ũgathiĩ na mbere mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Na huu mkutano sio mpya, ni mkutano ambao ulipeanwa idhini zamani, lakini ukaahirishwa kwa sababu kulikuwa na kesi kotini, na uliahirishwa kukiwa na consent agreement kati ya parties wale walikuwa kotini. Munya arauga atĩ kĩama gĩa PNU nĩkĩo rĩũrĩro rĩa arĩa matakaiganĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Koti imeamua ikasema PNU iko na ni chama na hiyo hawatabadilisha. Sasa kama wanataka kujiunga na PNU wao wana haki, hawana hawajazuiwa. Sisi hatujawazuia. No ona kĩama gĩa PNU gĩgĩthiaga na mbere na mĩhang'o yakĩo, ateti amwe a ciama iria ingĩ ciabunjirwo na ikĩingĩra Jubilee maroiga matinaiganĩra na itua rĩa igoti rĩu. Tutajaribu sana kuappeal ili tuone hiyo decision kama itarudishwa nyuma, na kama kulikuwa na mambo ya technicalities, naamini pia PNU wataenda wajisote halafu warudi tena. Oho ciama 9 iria ciabunjirwo nĩguo kũmba Jubilee nĩ ikoretwo ikĩonania kwaga kũiganĩra gwacio na ũrĩa maũndũ marathiĩ kĩama-inĩ kĩu, makiuga gũtirĩ makinya moetwo gũkĩgacĩrithia. Hiyo mambo ya kuname, tusiwachilie president peke yake ama deputy, watalaumiwa. Ni vizuri tukuweko wala hiyo vyama, kwani hiyo vyama tulikuja pamoja kufanya nini? Saa hii mimi sina tip, tuko kwa hiyo chama kubwa ya Jubilee. Kĩama gĩa PNU gĩgĩthiaga na mbere gũkenerera gwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere gũtungata ta kĩama kĩũmbe, ateti a Jubilee maugĩte nĩ megũcokia cira riko nĩguo gũtigĩrĩra PNU nĩ yamerio nĩ Jubilee. Oho arĩa marĩ atongoria a ciama iria cietĩkĩrire kũninwo nĩguo kũmba Jubilee rĩu marenda gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kwamũra maabitha arĩa makarũgamĩrĩra Jubilee ta kĩama. Maina wa Wairegi, Inooro TV.